Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. gũthaithanĩra bũrũri Marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana, nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabi na ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu,
maithori yetereire hinya wa iguru. Arata kwathikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ.
Gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira Gegena igakinyanira Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondu wewe mwioneri ukirorera Jakubu ugikenio ni Jakubu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira Gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira Gegena igakinyanira Yende kweoria ndigukuthino Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ na Twakwambararia mũno kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Gukumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai Nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kwarahũrwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai na gũkenio nĩ Ngai.
ngakorwo ndĩ na thayũ mũingĩ ma na honokete na ngiuga Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa wĩhokeirwo nĩ mwathani, wĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na ũtungata ũyũ tũnengereirio niĩ nawe nĩ tondũ wa kwĩhokeka, nĩ tondũ wa gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tondũ wa Ngai tu o gũtũiguĩrĩra tha na tha ciake igatũkinyĩrĩra. Mwathani arogocwo. O harĩ ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũraihu na gũkuhĩ, githĩ tũtirathomire kiugo tũraigua no ta kũmwe. Rekei tũnyitanĩre na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Mwĩ karibu sana ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkũ Rokarĩ. Ngai witũ amũririkane mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte o wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwamũrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengiũ Ngai tondũ ihinda rĩrĩ watwamũrĩra nĩ rĩaku, ihinda rĩrĩ watwĩhokera nĩ rĩaku, ihinda rĩrĩ watũhe nĩ rĩaku. Tũkũgocithie na tũgũtĩithie na tuge wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onawe wĩ harĩ ũrĩ ũgĩe na thayũ na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga gĩkeno, ndũkae kũhĩtũkwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ gũthangania, tondũ twĩ era-inĩ ya kwĩrathimĩrwo nĩ Ngai, twĩ era-inĩ ya gũthagathagwo nĩgetha mĩrango itũ ĩhakwo thakame, tondũ ũhonokio nĩ mũrekererie, na hinya wa Ngai nĩ mũrekererie, na thayũ wa Ngai nĩ mũrekererie. Mwathani arogocwo. No ndũkĩte nĩgetha andũ makene, ndokĩte gũikia mwaki thĩ nĩgetha andũ makene, okĩte gũtigithũkania ũhoi wa mĩhianano na arĩa mainamagĩrĩra ndaimono na arĩa mamũgocaga na manaroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũririkana wĩ harĩ ũrĩ, wega na ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe nawe. Ngai akũririkanĩre ciana ciaku, Ngai akũririkanĩre mũthuri waku, mũtumia waku, Ngai akũririkanĩre wĩra wa moko maku, Ngai akũririkanĩre biacara ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ reke wonekane, hinya wa Ngai witũ reke wonekane, thayũ wa Ngai witũ reke wonekane. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona kana kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha biacara yaku, wĩra waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndahitha nginya ciana ciaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio nĩ Saitani, magongona mothe marĩa marutĩtwo tũburi-inĩ, ona marĩa marutĩtwo rungu rwa iria, ona marĩa marutĩtwo rĩera-inĩ nĩ tondũ wa rũciaro rwa nda yaku, magongona macio mothe nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ na irotwarana hamwe na inyuĩ. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Rekei tũiganwo nĩ thayũ wa Ngai na tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũru wothe wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ hamwe na nyũmba citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe marutĩtwo, ona marĩa maraire makĩrutwo ti maitũ ithuĩ.
ithuĩ ti ithuĩ tũkũnyitũkio nĩ magongona ma Saitani, tondũ ithuĩ igongona ritũ nĩ rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rĩu ithuĩ nĩ rĩtũkinyĩrĩire, rĩu ithuĩ nĩ rĩtuohorete, rĩu ithuĩ nĩ rĩtũgegetie na rĩgatũmakia nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa rĩtũrutĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroiganwo nĩ wega wa Ngai, na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tha cia Ngai witũ ikorwo rĩ igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo magathĩrĩrio andũ makue nĩ mĩtino ya barabara, makiumagara magĩthiĩ mawĩra, magĩtwara ciana mathukuru, ona magĩthiĩ biacara-inĩ ciao, ona makiumagara thabarĩ iria moimagaraga cia o mũthenya. No ngenda gũkũririkania na kũrũgama mwanya-inĩ gũkwĩra magongona macio ti maitũ, magongona ma mĩtino ya barabara ti maitũ, ti ithuĩ mekũnyitũkia, ithuĩ tũrĩathererie njĩra, tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe njĩra na nĩwe kũriũka na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Ũguo njĩra ĩrĩa tũgeragĩra ti ya mĩtino ya barabara, ti ya ikuũ cia barabara, njĩra ĩyo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũmĩgeragĩra tondũ nĩwe njĩra. Nĩ ahotanĩte njĩra-inĩ, nĩ atũtirĩrĩire njĩra-inĩ, ũguo ng'endo citũ ciothe nĩ ndathime. Ũkiumagara kũrĩa ũroimagara, ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũrathiĩ, ithuĩ tũrĩ arathime nĩ thakame ya Jesu Kristo, ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ya Jesu Kristo, ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ũguo magongona mothe marutĩtwo barabara-inĩ, makarutĩrwo njĩra-inĩ iria ciothe tũgeraga, nginya barabara cia mĩthemba yothe, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Magongona macio marutĩtwo ti makwa, na magongona macio marutĩtwo ti maku, ti ma ciana ciaku, ti ma mũthuri waku, ti ma mũtumia waku. Magongona macio marutĩtwo nĩ mahoi mĩhianano, nĩo marerutĩra magongona. Ithuĩ ritũ rĩarutirwo rĩmwe wega na rĩgĩtĩkĩrĩka kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngohorwo, ũkohorwo, ũgateithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ngateithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũkanyitanĩra rũcinĩ rũrũ tũkiuga Jesu nĩ mũthamaki. Tũtirĩ mũthamaki wa thĩ tũkũgathĩrĩria, tũkũgathĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ mũteti wa thĩ tũkũgathĩrĩria, tũkũgathĩrĩria kiugo kĩa Ngai witũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ igweta kana ũrĩ ngumo tũkũinamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Jesu ũrĩa ũtahotagwo na ũrĩa ũtacenjagia, mũthamaki wa thamaki. Ũcio nĩwe tũkwambararia, na nĩwe tũroiga rũcinĩ rũrũ nĩ mũtheru, na tũkoiga wĩ mũtheru we Ngai, wĩ mũtheru we mwene thayũ, wĩ mũtheru we mwene riri, wĩ mũtheru meciria-inĩ maitũ, wĩ mũtheru ngoro-inĩ citũ, wĩ mũtheru nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ mũtheru mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩa ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Menya Ngai nĩ Ngai ũmwe, ũtatũ mũtheru, nĩ Ngai ũmwe, nothe matũũraga mendanĩte. Wendo ũrĩa ũrenda kũhurunjwo gatagatĩ-inĩ gakwa nawe, ũcio ũrekereirio nĩ ndaimono. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũnyitana twĩre thĩ ĩno tigwo ina wega, nĩ tondũ gũkũ tũtiraikara. Wendo ũrĩa wa ma nĩ wendo wa Jesu witũ. Mũrũ wa Ngai nĩ wendo, mũrũ wa Ngai nĩ ũtugi, mũrũ wa Ngai nĩ ũtana. Nĩkĩo tuiga Ngai witũ nĩ wendo. Ngai witũ ndarĩ ũiru, Ngai witũ ndarĩ ũhinga, Ngai witũ ndarĩ njuku, na Ngai witũ ndarĩ rũmena, na Ngai witũ ndarĩ rũthũũro. Ngai witũ ndarĩ njambanio, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Tũraraha mawĩko ma Ngai, tũkũraha ũtugi wa Ngai, tũkũraha ũnene wa Ngai witũ, tũkwambararia Ngai witũ, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũyũ twetĩkĩtie na Ngai ũyũ twendete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana mũno. O harĩ ũrĩ ũrũgamĩte kana ũikarĩte thĩ ũkĩnyua gacai kana ũkĩrĩa karanji, o harĩ ũrĩ kana nĩ kumagara ũroimagara, igua ũiganĩire na ũigue wĩ mũtĩĩkanu, na ũigue wĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Jesu Kristo ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ,
uria uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai na gutiri ukinyaga hari Jehova Jire, gutiri ukinyaga kuri ithe Ngai atagereire guoko-ini kwa Mũriũ. Ucio niwe Jesu uria turari uhoro wake, ucio niwe Ngai uria turanenehia, na niwe Ngai uria turambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime ariũ na arĩ ithe witũ, na mugie na utugi na wega wa Ngai, na mugie na gukirĩrĩria kwa Ngai, mugie na gweterera, na mugie na gĩkindĩrio kĩega thiini wa ritwa ria Jesu. Wĩra ũcio ũraruta nĩ ũkũgĩa na umithio moko-inĩ maku. Biacara ĩyo ũraruta nĩ Ngai ũmĩheanĩte, yakorwo nĩ ya kũgocithia ithe witũ, yakorwo nĩ ya kũgocithia thamaki wa Ngai, no yakorwo nĩ ya ũici tũtirĩ ngwatanĩro nayo, yakorwo nĩ ya kũhenia andũ tũtirĩ ngwatanĩro nayo. Ithuĩ twĩ ngwatanĩro na arĩa marutaga biacara njega, twĩ ngwatanĩro na arĩa marutaga wĩra magaita thigino yao, twĩ ngwatanĩro na arĩa mehokaga kũrathimirwo wĩra wa moko mao nĩ Jehova Ngai. Ngai witũ arokũririkana. Ngai nĩ akũririkanĩre ciana ciaku, tiga gũtangĩka nĩ ciana ciaku, tiga gũtangĩka nĩ anake ciaku, tiga gũtangĩka nĩ airĩtu ciaku. Ngai me moko-inĩ mao, Ngai Mũriũ, Ngai Roho na Ngai Ithe, twĩ me moko-inĩ motatũ mũtheru. Tiga gũtangĩka nĩo ariũ na arĩ ithe witũ, tiga gũtangĩka nĩ ciana icio. Ciana icio itigagũikia irima, itigatũme ũingĩre kaburi-inĩ. Ciana icio ciĩ moko-inĩ ma Jesu witũ. Acio makũgiĩte ũguo magakũnyarira ũguo, Ngai witũ nĩ ekũmagarũra, Ngai witũ nĩ ekũmahonokia, Ngai witũ nĩ ekũmahotanĩra. Ndatigithũkania ciana citũ na ũrebi wa ndawa cia kũrebia, ũrebi wa njohi na ũrebi wa maũndũ ma thĩ, raha cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuohora ciana citũ kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, tuohora ciana citũ kũrĩa ciohetwo nĩ ndaimono, na magongona marĩa marutĩtwo makerekerio kũrĩ ciana citũ. Ithuĩ ti maitũ magongona macio, marutĩirwo ciana cia hoi mĩhianano. Ithuĩ ciana citũ nĩ wega ngũririkanie nĩ irutĩirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ irutĩirwo igongona itheru rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, igongona rĩa gũita thakame, igongona rĩa kuohora, igongona rĩa gũtheria, igongona rĩa kwamũra, igongona rĩa gũtigithũkania mũndũ na mehia. Rĩu nĩ igongona rĩrutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ roho ũbuataga andũ, roho wa mathĩna. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa maruo, tugetigithũkania na cioho ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa mathĩna ti witũ ithuĩ mathĩna maitũ nĩ marakuirwo mũtharaba igũrũ. Thĩna wakwa nĩ mũkue mũtharaba igũrũ, ruo rwakwa nĩ rũkue mũtharaba igũrũ, mĩrimũ nĩ mĩkue mũtharaba igũrũ. Jesu nĩ mũthamaki. Ngai arotũtigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe. Ngai arotũkũmĩra thĩna ũyũ, Ngai arotwehereria mathĩna maya. Andũ aitũ ti andũ a kũrarĩra, ti andũ a kwaga gĩa kwĩhumba, ti andũ a kwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ithuĩ tũrĩ andũ aririkana nĩ Ngai, na tũrĩ andũ ahotanĩre nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Nĩ kũrĩ na ciana citũ cirĩ mathukuru, o thukuru ĩrĩa mwana waku arĩ, Ngai witũ aromũririkana na amũhotanĩre arĩ kuo, na amũtigithũkanie na ciana iria njaganu, na amũtigithũkanie na ciana iria ciĩkuo itarĩ njega. Ngai arũĩrĩre mwana waku, Ngai arũĩrĩre ciana citũ, irĩ ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, arĩa marĩ primary, arĩa marĩ secondary, ona arĩa marĩ college na ma university. Ngai witũ aroririkana ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ ti cia gũkua ikuũ cia Saitani, ti cia kũragwo mwĩrĩ ũyũ ikerigwo, ti cia gũkuĩrwo meciria nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime, na ciana citũ nĩ hotanĩre. Ciana citũ nĩ ndirikane, na ciana citũ nĩ nguire mũtharaba-inĩ, na twacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩ kũrĩa marĩ mathukuru, marĩ kũrĩa marĩ mawĩra-inĩ, ciana citũ ciothe nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ, othe nĩ arathime
na meguoko-inĩ kwa Ngai witũ, meguoko-inĩ kwa ũhoti wa Ngai, na meguoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũtoranĩrie, Ngai witũ atũririkane, Ngai witũ atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ na andũ nĩ njũĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ, Ngai witũ nĩ amũririkanĩte. Mĩtũnda ĩrĩa Jesu witũ arahũrirwo, ndĩrenda gũkũririkania atĩ mĩtũnda ĩyo nĩyo ĩrakuire mũrimũ ũcio waku. Wĩ ũrwarĩte, gũtiramakania kũrĩa ũrwarĩte, wĩhoke Ngai. Rekei twĩhoke Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrwaraga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yagaga thayũ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yagaga gĩkeno, no tũrĩ akuire mũtharaba-inĩ. Ũrĩa twĩtĩkĩtie arahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa ruo rwitũ, ona nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ. Jesu tũririkane, no tũtoranĩrie. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno. Athuri aya marwarĩte, atumia aya marwarĩte, anake na airĩtu na ciana nyinyi marwarĩte. Ngai tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mĩrimũ ya diabetes, tũtigithũkanie na mĩrimũ ya cancer, tũtigithũkanie na mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ya kĩbaba Mwathani tũtigithũkanie nayo, mĩrimũ ya high blood pressure tũtigithũkanie nayo, mĩrimũ ya meningitis Mwathani tũtigithũkanie nayo, tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe Mwathani. Twagũthaitha tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na maruo maya, tũtigithũkanie na kĩeha gĩkĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũririkane maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twĩiga wĩ mũtheru, na maũndũ marĩa mothe twakũgwetera Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wamo, na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani tũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani reke hinya waku wonekane, tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ aku Ngai, tũtoranĩrie tu no tũiguĩrĩre tha. Twanyiha mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Baba twĩharĩrĩirie kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ tũĩ wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ ũthamakaga mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tũtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na mbara cia mĩthemba yothe. Rũa mbara citũ mũthamaki wa thamaki, ruo rwitũ ruothe Mwathani tũkuĩre. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe twetereire kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twĩiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩiga wĩ mũtheru na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twĩiga wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ mwĩhokeku tawe. Twĩiga wĩ mũtheru na we nĩ ũrĩ hinya. Twakwĩnyihĩria mũno we mũtheru, Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Niĩ ndoiga wĩ mũtheru ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No gũtũra wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgũtũra wĩ mũtheru meciria-inĩ makwa, ũgũtũra wĩ mũtheru ngoro-inĩ yakwa, ũgũtũra wĩ Ngai nginya mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, ũgũtũra wĩ Ngai nginya kĩgongona-inĩ na kanitha-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na mawĩra-inĩ maitũ mothe ũgũtũra wĩ Ngai, na twĩiga wĩ mũtheru, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We mũtheru wa Isiraeli, we mwene thayũ, we mwene riri, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na
kwĩhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga
waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya maruo tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha maũndũ-inĩ mothe na tũhotanĩre njĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe niĩ nawe na tũtwarane hamwe niĩ nawe, nĩgetha tũigue ũhoro wa Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, nĩgetha twataũkwo nĩ Ngai ti itherũ nĩtũkona Ngai. Harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna hinya na ũhoti wa Ngai, na ũigue wĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ mũkoretwo mũgĩtũtirĩrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, na no mũkoretwo mũgĩtũhoera, no mũkoretwo kwagĩa moritũ tũgakorwo tũrĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, kwagĩa ũrĩa kwagĩa tũgakorwo tũrĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, gwaikara ũrĩa gwaikara tũgaikara ũguo, na mũgakorwo mũgĩtũnyitĩrĩra mũno na njĩra nene. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩtũre ya andũ gũtũra moimĩranĩtie ngoro na Ngai, andũ gũtũra manyitanĩrĩire, andũ gũtũra mendanĩte. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega umanĩte na kũrĩ Ngai. Ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa tũnyitanĩire nao kuma kiumia kĩrĩa kĩngĩ moritũ magoka na magakinya mũico na tũkarĩkia wĩra ũcio mũthenya wa Jumatatũ, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ na tũkona hinya wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wĩho no kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai na kũiganĩra, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũtana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũingĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15, na nĩngwendaga ũndirikanie atĩrĩrĩ, rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthoma twakinyirie kamũra-inĩ ga cigana. Jeremia 15 twakinyirie kamũra-inĩ ga cigana, tondũ nĩtwambĩrĩirie rĩngĩ na tũgĩthoma na tũkĩambĩrĩria harĩa Jeremia 14 kamũra-inĩ ga 20, tũkĩaria ũhoro wa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkĩambĩrĩria na tũkiumbũra na tũkiuga Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũtũthura, na etĩkĩre gũkorwo arĩ mwagĩrĩru, na etĩkĩre gũthaithĩka tũkĩmũthaitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩcoka tũkĩmenya atĩ ona andũ arĩa meiguĩte, ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota kuuria mbura. Ngai witũ nĩwe ũtũmaga mbura iure. Ngĩmũririkania hau tũgĩũka wega na tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ niĩ nawe rĩ, tũrĩcũthagĩrĩria o Jehova, nĩ gũkorwo nĩwe wĩkaga maũndũ manene, nĩ gũkorwo nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe, nĩ gũkorwo nĩwe Ngai mwene hinya witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwenda ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũthomete Jeremia 15 kamũra-inĩ karĩkũ na karĩkũ. Niĩ ndakũririkania tũkĩambĩrĩria rĩngĩ, tũkĩingĩra ningĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15, na ngĩkwĩra nĩ gũcokera tũgũcokera, nĩ tondũ nĩ twarĩtiganĩirie haraihu, no Ngai akoretwo arĩ o mwagĩrĩru, na ti wĩra ũtũremete, wĩra nĩ mũingĩ, na Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na wĩra ũyũ no ithuĩ ũrũthĩrĩirie twĩna Reverend Rachel, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũũruta hamwe na ithuĩ. Ngakena nĩ kũmenya nĩ twaririe hanini
uhoro wa mwihitwo uyu wi thiini wa Jeremia 15 na ni kwenda gucokerwo hanini. Ndukanende kwihitirwo ni Ngai. Ngai niehitiire thi akiuga ndagacoka kumenina na mai. Ucio ni mwihitwa. Ngai kwihindi arakaririo ni mundu akiuria mundu ni taki aturia mugiaga. Ndukende na ndugakinyie uhoro waku handu hangituma Ngai airio ngoro niwe. Ndukareke Ngai anyarare ona kirio ciarite we ni tondu wa mawihia na mawaganu maku. Tareke jokere hanini laini ya mbere thiini wa Jeremia 15. Nohoro ni murito. Nohoro uyu ni uhoro wikieha. No ni uhoro uragenia na no nyende ogukenia no utaukwo. Ni tondu ni Ngai utumaga maundu mothe mekike na makinyanire. Jehova akiaria na kanua ka munabii wetagwo Jeremia. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, atĩ ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Bwana asifiwe sana. Nindakena Lois nindona haria turi. Ngai amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Nigwendaga gukuririkania uhoro wa ruo ruru rwa Ngai rwekirirwo kanua-ini ka Jeremia akirwaria. Ndukareke ruo rwa Ngai rugukinyirire. Ndukareke uru wa mwathani witu Jesu Kristo ugukinyirire. Na Ngai akihita, Ngai akiaria, Ngai akiuga ati ona andu aria mathaithaga muno niguo arenda kuga ngathaithika. Na nyamũ ĩno nĩrahang ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ĩhang, nĩ kororo nĩ kĩratũma ĩhang. Ona andu aria mathaithaga muno ngathaithika. Ona andu aria manahoya ngaigua. Ona andu aria ndanamura Musa na Samueli ati mangirugama mbere yakwa ndangirũmbũiya uhoro wa andu aya. Na andu marari uhoro wao ni ariku. Ririkana ni anabii a mathara. Mana tugia muno nginya na igongona-ini. Mana tugia muno nginya na wĩra-inĩ wa Ngai. Na makoragwo na kanua monjore, makoragwo na kanua kega muno. No andu aingi matitaũkagwo ati uyu ni munabii wa mathara. Matitaũkagwo ati ĩno ni divina. Na ni waririo ni Ngai no kirwo mundu ndukanarutũrũre na ndukanagũtheru totia. Riu ni gutura ihoya-ini ati Ngai tutigithukanie na andu aria metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ni gutura ihoya-ini Ngai tutigithukanie na aria metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na ni hinga ni thunagogi ya daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai akirugama na kiugo giake tondu ni Ngai. Ati to nindarekia mũrũguo, nindarekia mũriũ wakwa. Thino ni gũkũrwo kombo-ini. Thino ni kweherio ruo-ini. Thino ni kweherio thĩna-ini. Through kũgurara kwa mũriũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ warahũraga ngoro ya Ngai na ruo na thĩna ta mũnabii wa mathara. Tondu ahĩngĩcaga mĩoyo innocent. Ahĩngĩcaga mĩoyo ĩtarĩ ũndũ yũĩ. No ngĩeheria mũndũ ũcio hau mũtingĩrana wega. Tiga Ngai okire amũkũre. Tiga Ngai okire amũrute ho.
tiga Ngai okiria muthengie ho ndũngĩhota. Tiga ũhonokio wa Jesu Kristo mũkinyĩrĩire, ambĩrĩrie kũigua nĩ ambĩrĩria kũnyira mũndũ. No ũkambĩrĩria kũigua nĩ ambĩrĩria kũnyira mũndũ, no ambĩrĩria gũthũra mũndũ ũcio, no ambĩrĩria kuona tũmaũndũ tũtarĩ twa kawaida thĩinĩ wake. Science nĩ nyingĩ iria andũ monaga, no andũ aingĩ maticitaũkagwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, nigetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Twĩ mathaa-inĩ marĩkũ, twĩ matukũ-inĩ marĩkũ, twĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Na nĩkĩo Ngai araria, nĩkĩo ndoiga kamũira mũnjĩre harĩa twakinyĩtie, na ndona nĩtwerwo nĩ kamũra-inĩ ga 8. Ngai akĩhĩta akiuga niĩ ona Musa na Samueli mangĩrũgama kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia, ona Musa na Samueli mangĩrũgama mbere yakwa, ndingĩenda kũrũmbũiya andũ aya nabii a mathara, tondũ nĩ kũiya maiyagĩra ũtungata, nĩ kũiya maiyagĩra ũhoro wa andũ akwa, nĩ kũiyĩra maiyagĩra ũrutani wa andũ akwa, nĩguo maandĩko moigĩte. Ũguo nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ gũkoragwo na mwakenya, nĩ gũkoragwo na andũ maraiyĩra ũtungata. Bwana asifiwe sana. Na mũici ũmenye atheremaga ta mwaki wa nyeki, ũguo ndaikaraga kahinda karaihu, atheremaga karĩrĩmbũka gakinya harĩa kahora rĩmwe. Nĩ ihinda rĩa andũ kũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa andũ gũtaũkwo wega nĩ mũgambo wa Kristo ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na anabii aya matirĩ thĩna na kũhinyĩrĩria atumia a ndigwa arĩa hatarĩ mũndũ ũngĩmorĩria. Anabii aya matirĩ thĩna na kũhinyĩrĩria ciana cia ngoriai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarũthagĩrĩria ngona ũrĩa wĩra ũyũ wa Theophilus Ngai aũharĩrĩirie, na ngona wĩra ũyũ Ngai akĩũruta, ekũũrute Ngai, tondũ niĩ ti niĩ na ndingĩhota, ti Reverend Lecho na ndangĩhota, no Ngai ekũũrute Ngai. Ngumo citũ na itĩo citũ kaba cithire, no gĩtĩo kĩa Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai witũ kĩheke gĩtĩo. No gatagatĩ-inĩ ũkau ũgakora kũrĩa angĩ megũkorwo magĩetha ngumo. Inyuĩ mũtirĩ ngumo-inĩ ĩyo, inyuĩ mũtirĩ kwambarario-inĩ kũu, no thĩinĩ wa arĩa mũrarĩa na mũranyua nao nĩ kũrĩ maretha ngumo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩmwe Ngai aranjarĩirie ũhoro mũritũ mũno, na ndĩrona ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na ũndũ ũcio nĩ ũrokire kumĩra. Ona ndwaikarire, ndũnaikara ciumia 3. Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra rĩu madefo worshippers nĩ mekũremwo nĩ kũmũkinyĩra, no nĩ marĩkinyagĩra pastors amwanyu na makamahũthĩra. Ngĩrigwo kana nĩguo ndĩraigua ũguo, no ngĩra Ngai nĩ thengio. We mũhithũria wa ndundu, we mũheani wa ũhoro, we mũheani kĩrĩra wa kũgegania, nĩ ngũhũthĩra andũ amwe marĩ igongona-inĩ maretua atungatĩri, manyitane na hoi mĩhianano na matuĩke well connected na mamacapoti mũno, no nĩ agũthũkia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ngimaka muno na ngiuga niĩ hakwa ndingĩenda kũhũthĩrwo. Nĩmekũnyitĩrĩrwo nĩ ahũri biacara, nĩmekũnyitĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta, no muoroto wa Saitani nĩ kunjuga maĩ gĩthima-inĩ, nĩ kunjuga maĩ marĩa matheru. Nikĩo Ngai aroiga kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia akiuga na Musa na Samueli mangĩrũgama ndingĩrũmbũiya ona magĩthaithanĩrĩra andũ aya. Ngai akĩnguũrĩria kĩnyonie nginya na atumia arĩa ehokeku mũno thĩinĩ wa kĩgongona. Saitani nĩ ekũmatonyerera na njĩra nditũ mũno. Athuri arĩa ehokeku mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, Saitani nĩ ekũmatonyerera na njĩra igũrũ mũno, na mekũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndionirie ũndũ mũnene atĩ aya mekũheo nginya nguo cia magarũrĩra merĩ, aya mekũheo mbeca cia kũrĩha nyũmba mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ. Maũndũ mangĩ ũkona nĩ maraiha nĩ maneneha. No ngĩra Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo, ti ithuĩ twarutũrũrire prodigal son moko-inĩ ma ithe, ti ithuĩ nĩ kiugo gĩaku tũthomaga, ti ithuĩ twatũmire Gehazi athiĩ etĩrie ndũhi kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, Naamani. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ. Ũtungata wa Elisha kana wa Elijah ndwainainire. Ndwainainire na ndwamakire. Ona ũthingatĩtwo nĩ andũ marĩ igweta na andũ marĩ hinya. Atĩ nĩwona anake aya na airĩtu aya mũtirĩ hamwe. Nĩwona athuri aya na atumia aya mũtirĩ hamwe. Ũyũ na ũyũ na ũyũ mũtirĩ hamwe. Nĩwona mũtungatĩri ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ mũtirĩ hamwe. Nĩ arĩ ũtũraga ũrĩragĩra kĩgongona-inĩ. Atĩ Ngai tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ, na ihinda nĩ ikinyu, rũgama wega na wĩhande ta mũndũrũme gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ ũrakaragio nĩ anabii a mathaara. Ngai ndũkanareke ngorwo njũkĩraga rũcinĩ kũhenia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndũkanareke ngorwo njũkĩraga mathaa maya kwaria ũhoro ũrĩa ũtandũmĩte kana ũtekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai ndũkanareke njari ũrĩa tũigĩte tondũ wĩ Ngai. Ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ ikinyu, nĩgetha ũrũgame na magũrũ maku, ũtue matua na ngoro yaku na meciria maku, na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngai arokũhe ũtaũku wa maũndũ. Ngai ũyũ arogũkinyĩrĩria wega wake ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai akaria na ruo rũnene atĩ marutũrũrei mehere mbere yakwa. Ndĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 15 kamũra-inĩ ka mbere. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhe hinya no tũhe ũhoti.
Kiria gikumathengia ni uthingu na utheru na uhoro wa ma. Kiria gikumathengia ni wihokeku waku Mwathani. Kiria gikumathengia tondu kigongona gitihanditwo mithingi-ini ya uhinga na maheni. Maheni mao nimo mekumaruturura. Wara wao niguo ukumaruturura. Nitwathomire kuria Ngatha-ini thiini wa ibuku ria Petro wa mbere 2. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha mũno uhoro wa wara, na Ngai ndakanareke tũrũgame na njĩra ya wara nigetha ngũhĩngĩce meciria. Nĩ kũrĩ megũka na rũgano rwega mũno makuhe ũhoro wa gĩthiri na Recho, makuhe ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus. We mathikĩrĩrie na wĩthiĩre, tondu kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩrarĩrĩirwo gĩtambararĩtio nĩ Ngai. Gĩtingĩrarĩrĩirwo gĩtingĩrethinĩkĩrĩirie andũ aganu gĩtaririkanĩtwo nĩ Ngai. Gĩtingĩrethinĩkĩrĩirie anabii a mathara gĩtahotanĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ mũĩ Jesu ndangĩatindanĩrĩirwo nake korwo ndahingũrire andũ maitho. Jesu ndangĩoririo nĩ mũndũ korwo ndahonirie athuri arĩa 5,000 rĩ, ndangĩatindanĩrĩirwo nake. Ũyũ Jesu ndangĩoririo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Korwo ndahonirie mũtumia ũrĩa watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, maandĩko mamwĩtaga mwarĩ wa Iburahĩmu, ndangĩoririo. Ndangĩoririo nĩ mũndũ korwo ndahingũrire Bartimaeus maitho. No nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Jehova Jireh okĩarute, ithe Ngai oka kũruta wĩra ũcio, nĩho mbara yambĩrĩirie. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ megũconorwo nĩ Ngai mũthenya barici, na Ngai ndaconoraga andũ ake. Okorwo ndũrĩ wamenya Ngai ndaconoraga andũ ake, na Ngai angĩmenya handũ nĩ ũgũconoka ndarekaga ũkinye, to Ngai ndaconorithagia kĩrĩa gĩ gĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndaconorithagia mũndũ wake. No gĩconorithio nĩ Ngai nĩ agũtũmĩte agakwĩra thiĩ ũigue thoni, thiĩ ũnyararwo nĩ thĩ, thiĩ ũmenwo nĩ thĩ, nĩ ngũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ marutũrũre mehere mbere yakwa ndige kũmona, marenge o gũthenga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa Jeremia 14 kamũra-inĩ ga 16. Nĩtwetĩkanĩria tũcoke thutha hani tũtanaingĩra harĩa kamũra-inĩ ga 8 na ga 9. Jeremia 14 nĩho twacoka thutha hanini na twaingĩra kamũra-inĩ ga 16. Onao andũ arĩa marathagĩrwo mohoro nĩ anabii acio rĩ, magaikio ona kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu, moragĩtwo nĩ ng'aragu. Onawe wetĩkĩra kũrathĩrwo nĩ anabii a mathara, ũgũtaranĩrio hamwe nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka kuma mũnabii wa mathara thutha na ndũramũmenya, ũgataranĩrio hamwe nake, ũkanyitithanio hamwe nake. Onao andũ arĩa marathagĩrwo mohoro nĩ anabii acio rĩ,
magaikio na kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu moragĩtwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkagĩa kuo ona njũragano ya rũhiũ rwa njora na gũtikoneka wa kũmathika. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrorete kũhinga. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgetĩkĩre gwĩturanĩra na mũnabii wa mathara, ndũgetĩkĩre gwĩturanĩra na mũndũ kararagia watho na makuonagia atĩrĩrĩ o nĩ wahonoku, marahũrwo nĩ rĩrĩ atĩ nĩ ũtungata. Nĩ wakĩmenya ithuĩ tũgĩthiagĩrwo gũthirwo nĩ ũtungata. Nũĩ niĩ ngĩrũgamagĩrĩrwo thingu njaragio ũrĩa kũrĩ niĩ katarĩ kĩo hũragwo nĩ gĩthiro wa Waithĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩrakũhũra nĩ maũndũ maku. Tiga kũragithia andũ a Ngai, tiga kũninithia andũ a Ngai, tiga kũninithia andũ a Ngai. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ aigue. Na gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie, na gũtirĩ mũndũ ũkuohete, gũtirĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. No ta thikĩrĩria kiugo kamũra-inĩ ga 16. Ona andũ arĩa marathagĩrwo mohoro nĩ anabii acio rĩ, magaikio na kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu moragĩtwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkagĩa kuo ona njũragano ya rũhiũ rwa njora na gũtikoneka wa kũmathika, o ene kana atumia ao kana ariũ ao ona kana airĩtu ao, nĩ ũndũ nĩ ngatũma macokererwo nĩ waganu wao ũrĩa maneka. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩ agatũma andũ acio macokererwo nĩ waganu wao ũrĩa maneka. Ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra agitĩre kĩgongona gĩake rĩho na nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩa Ngai kũgitĩrithia wĩra ũyũ wake nĩ ikinyu, na kũrĩ andũ megũconoka. Ndingĩenda ũthike kairĩtu karĩa gaku ũkĩninwo nĩ Ngai kana kahĩĩ karĩa gaku. Ndingĩenda ũthike mwanake ũcio waku kana mũirĩtu ũcio waku ũkĩninwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra mũnabii wa mathara, ũninanĩrio hamwe nake. Tondũ maandĩko maya Ngai nĩ arĩ ruo namo tondũ nĩ kiugo gĩake, na mahingagia mũthenya na ũtukũ, amahingagia rĩrĩa kwĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ nduma, amahingagia rĩrĩa kũrĩ mbura na rĩrĩa kũrĩ riũa, amahingagia hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya ũrugarĩ, na tondũ ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Ngai arogũthara, Ngai arogũtigithũkanagia na anabii ya mathara, Ngai arotũtigithũkania nao biũ, Ngai arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tiyo. Ngai atũtigithũkania nao biũ nĩgetha ndũkae kũninwo na waganu wao ũgũtũma Ngai aririkane maũndũ marĩa mothe maneka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ ũmwe ũrerire mũtumia ũmwe, ona to nginya ũhũthĩre ũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10 gĩthire kana Reverend Lecho, ona niĩ ndĩrĩ o mũtungatĩri. Ithuĩ ti ithuĩ tũrutagĩrwo, nĩ wega ngũthererie, ti ithuĩ. Acio tigana nao, nĩ ũgwati. Na akaigua kahiya hĩna nĩguo, na akerwo atĩrĩrĩ atĩ kaĩ ũngĩkĩoya maĩ ũtahie na gaciko ũguo ũitĩrĩre iria-inĩ, na warora ũkona haiya na nĩguo. Ihinda rĩaku rĩa gũthira rĩakinya nĩ ũkũhĩngĩcĩka, o nawe no kũninithia nginya njiarwa ciaku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. We nawe nĩ ũkamahe ũhoro ũyũ uge atĩrĩ, rekei maitho makwa maita maithori ũtukũ na mũthenya, na matigatuĩkĩrĩre nĩ gũkorwo mũirĩtu ũrĩa
mwari wa andu akwa ni muhehenjeku agathuthwo uru muno na agatihio itihia inene. Bwana asifiwe sana. Tiri muratinda mukihothera aya riu na ni atongu githithio tithio tureyaka haya na mundu akanirekondera miari uguo niguo ndirerirwo ni ng'ania. No ruthina ni riri we nawe uroigire atia agikorwo ni mutumia mugi ni family njugi ndiramwirire macio ni matuhu wambiriria maundu mangi ni mwikaga wega ni gutwira na gutumenyithia. Ndiramwirire macio ni matuhu wambiriria na macio ni macindano wambiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarigwo haiya na maũndũ maya magĩkĩka rĩ ũririkane nĩ ndĩragũthomeire ibuku rĩrĩ Jeremia 14 nĩ tũramĩrĩkĩtie ũririkane. Ũguo ũcio nĩ mũgambo aiguire na arakuotirio maandĩko manini nĩ ndaiguire gĩthomo kia Jeremia 13 na Jeremia 14. Nini ndeiguĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiona niĩ rĩ ai ndinonaga nani ũrĩa hiũkaga hau njĩtagwo pastor kani mwĩciragia ndĩaga kũ ũrokĩte kũrĩa kana kũhunjia akorwo nĩ ũndũ kũrĩa nduthi wambĩrĩrie gaku kanitha hau nja. Ithuĩ nĩ Ngai tũratungata tũtirĩ mĩrĩre-inĩ kana mĩnyuĩre-inĩ kana mĩhumbĩre-inĩ nĩ ruo rwa kĩgongona na kũrĩ andũ ogĩ ũtangĩhota kũhĩngĩca na kũrĩ andũ matangĩhĩngĩcĩka. No arĩa mahĩngĩcĩkaga nĩ anabii ya mathara nĩ arĩo nao makoragwo mokĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na hinda na njenda. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Mwathani arotũririkana na Ngai witũ atwarane hamwe nawe. Ndiramenyete no nĩ menyete, ndirataũkĩtwo no nĩ ndaũkĩtwo, ndiraiguĩte no nĩ njiguĩte, rĩu ndironete no nĩ nyonete. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ akũririkane tondũ nĩ waigua atĩ arĩa marathagĩrwo mohoro nĩ anabii acio magaikio na kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu onao moragĩtwo nĩ ng'aragu. Ta njĩra ũkĩũragwo nĩ ng'aragu nĩ tondũ wa kũhĩtithio na ũrahĩtithio ũndũ ũthomithĩtio. Ko gũtũũra ũgũaga kĩgeranio nginya rĩ? Kaĩ ũkũgimara rĩ? Mwathani arogocwo. Ndũtue matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ma kũrũgama wega uge-inĩ wa Jehova, nĩgetha Ngai akwĩrathimĩre. Tiga kũninithia kĩrĩa ũciarĩte. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. Na gĩkĩ kiugo ũrathoma thaa ici gĩthometwo nĩ andũ hakuhĩ thĩ ng'ima, tondũ kĩna mĩaka ngiri nyingĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ mweneo na akĩrekereria kiugo gĩkĩ. Na tareke ngwĩre nĩ kũrĩ makĩnyitĩte gĩkamahonokia, nĩ kũrĩ mataragĩtaũkwo makaninithia nginya nyũmba ciao. Ngai arogũteithia we ũtaũkĩrwo nĩ kiugo. Nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke
turuge thiini wa Jeremia 15 kamuraini ga gatatu. Jeremia iyo 15 kamuraini ga gatatu. Niĩ na niĩ ngakimathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Ta thikĩrĩria ũigue mũthiro ũrĩa ũgũthikĩrĩrio ũgwathĩrĩrio. Na ndingĩenda ũndũ ũyũ ũngore. Mwathani ndũkanareke ũndũ ũyũ ũngore. Ndikanae gũthikĩrĩria nabii Mathara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ. Niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Amwe nĩ rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane. Na angĩ matarũrangwo nĩ magui. Na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Nao angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka imarĩe imanine. Ta njĩra woete sadaka yaku ũgatwara harĩ mũnabii wa Mathara, ũkerekerio maũndũ maya matatũ. Ũgĩthiĩ kũhĩtũka ũguo kaguthwo nĩ rori, kamũira gũkĩorogotwo nĩ andũ anyu, hũgũ ĩkahĩtũka na kara gaka gaku kanini karĩa nĩ gathi, nĩ ũgwati. Ũkiuga ũkĩũnganio nĩ andũ anyu, hagakorwo he ngui cia itũũra ciahĩtũka ikarũma kĩero na igathiĩ, tondũ nĩ mũtino wa barabara wonire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatatũ, mwarĩ na mwarĩ wa ithe witũ. Niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Tandĩka handũ mũthiro wa mĩthemba ĩno, na gũtuĩka na hĩndĩ ĩngĩ no wandĩkire, no date ya hĩndĩ ĩyo wandĩkire rĩ ti tayo ya ũmũthĩ. Sawa sawa. Niĩ na niĩ ngamathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Amwe nĩ rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane. Na uge Ngai ndeithia na ũhotanĩre. Na angĩ matarũrangwo nĩ magui. Angĩ matarũrangwo nĩ magui. Na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, nao angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka imarĩe imanine. Ngai nĩ agũteithie, Ngai nĩ andeithie na njiguĩrĩre tha. Mĩthiro ĩna Ngai ndũkanareke ĩnginyĩrĩre, nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra mũnabii wa Mathara. Mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩirwo arĩa marũmagĩrĩra diviners nĩ mbara nditũ. Mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩirwo arĩa marũmagĩrĩra anabii a Mathara nĩ mbara nditũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathire handũ hangĩ tũrarumwo tũrakira, ithuĩ tũrumagwo tũgakira. Rĩu ũkĩrũĩ nĩ tũkanitha tũu twagũthecereria nĩ mbeca tũretha, nao nĩ maracoka magetia sadaka, no tuitũ nĩ twagũthecereria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai ahe andũ ũũgĩ. Nĩ anabii a Mathara acio nĩo matarĩete, no meciragia nĩ wete. Tunakiuka Ngai matithomaga ũrĩa gĩtari. Bwana asifiwe sana. Mĩthiro ĩna wĩtigithũkanie nayo, no tigithũkanie rũciaro rwaku na mĩthiro ĩna, tondũ nĩ ĩkũrekererio. Tiga kũninithia kairĩtu kau gaku, tiga kũninithia kana kau gaku.
gakahi tiga kuninithia twana tuu twaku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga kumagerithia ngero rugama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũrona andũ atui cira ta nabii Mathara mekomfortaga na gũtua cira matuaga cira wakwa ũgathira matuaga cira waku ũgathira na matagũcambĩrĩirie kũrĩ andũ na andũ magathikĩrĩria matu macio maku megũtuo ũngĩnini ũgĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũhotanĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũririkana we ũiyũrĩtwo nĩ tha ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ngai witũ eke maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtigithũkania na ũru wothe tondũ we wĩ wa Ngai. We wĩ wa Ngai mũnene. Na matũ maku maigua ngwĩraga ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Maitho maku mona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria nĩ kwega. Gweterera nĩ kwega. Kũiguĩrwo tha nĩ kwega. Ketombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini kau kangĩ ngũkwĩra nĩ karĩkũ. Tũheo rwĩmbo Jethero. Gona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie gona ũguo nĩguo tariĩ gona nĩguo tariĩ Ngai gũthera we mũtheru
tũetie ngona ũguo nĩguo tariĩ Ngai gũthera we mũtheru mbere 5:16 nginya 18 kenagai hĩndĩ ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩ mũnyite ũgeni ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki
gathinekanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova rĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, Jeremia 15 kamũra-inĩ ka 8, tũthomera ithi cigana ũna, tondũ ndĩrenda tũthame tũkinye kuma Jeremia 20 no 21 hena maũndũ maingĩ me haha ndĩrenda twĩrute, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekinya 27 ngwĩciria ona nĩ yothe rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwĩrĩte Jeremia ritũhĩire kuma Jeremia 15 korwo na ũririkane, na tondũ haha Jeremia nĩ ataũkĩkĩte wega, nĩ amenyekete wega ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ rĩate nguo. Ũguo nĩ kũramenyeka thĩinĩ wa bũrũri mũndũ ũyũ ũrandirwo nake nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩgetha onawe rĩte nguo wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩate nguo rĩ, niho mathĩna mambagĩrĩria, niho maruo mambagĩrĩria manene. Na rĩu nĩ itũ rĩeragwo nĩ rĩate nguo andũ a Ngai, rĩarĩ itũ hihi bro kora nyitada. Ũrutani ũrĩa wĩ kuma Jeremia 15 nĩguo ndakwĩrĩte nĩ mũritũ mũno na wĩ thĩinĩ mũno, na tũtingĩũtaũkwo na niĩ ndingĩũmenya. Na ndũkwenda rĩrĩ andũ makuanĩtie tũmaũndũ tũingĩ meciria-inĩ. Rĩarĩ ihu, Kĩciara gwĩ atwĩra rĩarĩ ihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nĩ moĩ nĩ itũ. Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ no nyende atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiaga na mbere no rutani wa kũguũrĩrio, wambe ũmenye mũnabii ũyũ arĩ ta kĩ maitho-inĩ ma Ngai, arĩ ta kĩ maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ haha nĩ kũgia na nginya na thamaki, nĩ kũgirwo nginya nĩ kanitha, na ndinona athuri macokia no puro. Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Puro nowe ũĩ nĩ itũ rĩa ateaga nguo, haha nĩ atumia atheri maracokia. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 15 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 8. Aka ao a ndigwa nĩ manyingĩhĩire magakĩra mũthanga wa iria-inĩ, na nĩ ndamarehithĩirie atahani a gũtahana mĩaraho matharĩkĩre manyina ma anake ao. Amen.
Ititherũ nĩ gũtũma ngĩtũmĩte makorererwo na mbũkĩrĩra nĩ maũndũ me itua-nda na maturwo nĩ ngoro. Maturwo nĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndiendaga kũhĩnga kanitha wa Ngai kana kũhĩnga andũ a Ngai rĩ, tareke tũthome kamũraini ka 7. Nĩndĩmahuhĩte ta mahuti. Nĩndĩmahuhĩte ta mahuti. Mahuhĩtwo na gĩtarũrũ. Mehere ihingo-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ marĩ. Na ngatũma mathirwo nĩ ciana ciao. Nao andũ akwa rĩ, nĩ kũnina ndĩmaninĩte tondũ matigana kũhera, matigane na mĩthiĩre ĩyo yao. Andũ a Ngai nĩ tũbatiĩ nĩ kũhera, tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru. Nĩ batiĩ nĩ kũhera ndigane na mĩthiĩre yakwa mĩũru. Nĩ batiĩ nĩ kũhera ũtigane na mĩthiĩre yaku mĩũru. Na nĩkĩo kĩratũma tũtahithie atumia a ndigwa. Kwaya gũkorwo waganu wakwa nĩguo ũratũma anake aku makome mũtaro. Kwaya gũkorwo waganu wakwa nĩguo ũratũma airĩtu aku marute nda. Kwaya gũkorwo waganu waku nĩguo ũratũma kanitha wa Ngai ũnyarirwo. Kwaya gũkorwo we nĩwe ũratũma bũrũri ũherithio nĩ tondũ wa waganu waku. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ maandĩko maroiga atĩ Ngai nĩ kũmahuha mahuhĩte ta mahuti marĩa manakorwo marĩ gĩtarũrũ-inĩ. Na ngĩkwĩra wega mahuti ma mũcere ũkĩhuhwo kana mboco kana mbembe, rũkũngũ rũu rũrĩ mbembe-inĩ kana mboco-inĩ rũgũrũkaga rũgathiĩ, kĩrĩa kĩega gĩgatigwo gĩtarũrũ-inĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome kamũraini ga 9. Ona mũtumia ũrĩa ũciarĩte ciana 7 nĩ orĩtwo nĩ hinya na akoimwo nĩ muoyo ta athũirwo nĩ riũa mũthenya barici. We mwene nĩ mũigu thoni ona agaconorithio, namo matigari ma andũ ake ngamarekereria ndĩmaneane maninwo na hiũ cia njora nĩ thũ ciao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ Jehova ũraria kanua-inĩ ka Jeremia. Nĩ ũkoraga mũtumia nĩ akuithia ciana ciothe atigwo ũguo. Ũgakoraga bamĩrĩ yothe nĩ yacoka maganjo. Ũgakoraga baba wanyu mũkũrũ athikĩtwo harĩa nĩ cancer, baba wanyu mũnyinyi athikĩtwo hau nĩ cancer, tata wanyu arathikirwo gwake kũrĩa ahikĩte nĩ cancer, mũthuri wake arathikirwo nĩ cancer, mwanake wake ũrĩa mũkũrũ agathikwo nĩ cancer. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga baba wanyu nginya ũrĩa mũnyinyi ũtakuĩte rĩu ena cancer ya kũgũrũ kana ena cancer ya mũmero. Mũtumia ũcio kuĩte mahu macio ma ciana icio 7 agatigwo maganjo, agatigwo atarĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Ũgakoraga atata wanyu othe marwarĩte mũrimũ ũyũ, mũrimũ ũmwe. Ũgakoraga mũrimũ ũrĩa woragire cũcũ wanyu nĩguo woragire guka wanyu, nĩguo woragire baba wanyu ũrĩa mũkũrũ, nĩguo woragire baba wanyu ũrĩa mũnyinyi, nĩguo woragire, tondũ nĩ kũninwo maninĩtwo o rĩmwe. Na kũninwo rĩmwe rĩ nĩ kuga kũninwo na mũrimũ ũmwe. No maũndũ maya mothe marekĩka nĩ tondũ wa kwaga kũigua wathani wa Ngai, kiugo kĩa Ngai, uge wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio magakiurwo nĩ hinya tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũtumia nĩ athika ciana ciake ciothe cianake. Kwĩ wĩho wa gwitũ wathikirie anake ake 9 akĩhotora mũcibi njohero na akĩribariba, akiuga ũhoro nĩ wathira, nĩ ndaninĩrwo maciara ma nda ĩno yakwa.
Akĩhotora mũcibi ona gĩkuũ arakuire arĩ onaguo. Agĩtigwo ta mũndũ ũtarĩ mwana, agĩtigwo ta mũndũ ũtaciarĩte, kana ta mũtumia ũtaiguĩte ruo rwa kũrũmwo. Agĩtigwo arĩ mũndũ mũmaku. Na ndakwĩra gwathikanĩrwo gũkĩgĩa mũgagayo. Ona gwatuĩkaga itũũra rĩrĩa rĩkuagwo na rĩrĩa rĩthikanagwo nĩ kũrĩa, mũciĩ ũkĩgĩa ngumo nĩ mathiko. Na mũciĩ ũcio ona ciana iria ciatigirwo itirĩ njĩra. Ngai akĩerekera mũtumia ũyũ agĩtigwo na maũndũ manene ma kũmakania. Nĩ wanona mũciĩ ũkuithĩtie mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, ũkaigua andũ acio nĩ mathira. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na ngwĩraga ndiaragia matũhũhũ, niĩ ndirĩ andũ ndĩretherera atĩ maigue nĩgetha maihũre kanitha. Njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Mũtumia ũciarĩte ciana ũthiĩte mataneti, mũtumia ũingĩrĩte wodi rita rĩa mbere nginya akorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa gũciara, agacoka ciana icio ciothe ikeherio rĩmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ wa itũũra rĩmwe wageririe gwĩkwo counseling ikĩrema, na hĩndĩ ĩyo ndikana kanitha witũ warĩ harĩa Zimmerman. Onake akuithĩtie ciana 5 na makuaga mweri. Kanitha na andũ a itũũra makiuga rĩu no athire gwĩkwo counseling, na agĩetherwo maprofesa, na agĩetherwo andũ arĩa mena diploma na PhD cia counseling, mena mawabici manene ta maya. No Ngai amũkũrĩire na Ngai amũhonokeirie kanyũmba-inĩ kau twambĩrĩirie kanitha. Agĩtarwo nĩ mũtumia ũmwe mũratawe akĩmwĩra reke ngũteithie, tiga gũthiĩ kũrĩha 3,000 o ithaa. Nĩtũthiĩ ngũtware kwĩ mũndũ wa Ngai ũtegũgwĩtio na 10, no mũhe thĩna waku na ndũkamũhithe. Akĩmwĩra nĩ nogete, akĩmwĩra geria rĩa mũico. Agĩũka mũthenya wa mbere ona tũtiaririe, akĩhe rũgano, ngĩthikĩrĩria. Etereire ndĩhumbe kanjũ ya mĩcora na ya redi na ya buraki, nyambĩrĩrie huduma. Ngĩmwĩra nĩ wega mama, tiga kũmaka, tiga kũigua wĩna thĩna, thiĩ ũgoka mũthenya mũno. Ngĩmwĩra thiĩ ũgoka mũthenya mũno, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Akĩnjũria ngoka na mbeca cigana, ngĩmwĩra ndũkanambe gũka na mbeca ĩ, thiĩ wethe tigiti waku wa gũka na gũcoka. Ona maĩ ndũkanagũre, nĩ niĩ ngakũhe ma kũnyua. Bwana asifiwe sana. Na korwo nĩ mũtumia mũkũrũ hihi ũkĩrĩ na mĩaka 100 rĩ, akuithĩtie ciana cia mĩaka 8 na 10, nĩ ũgũkĩona no rĩu nĩ ciana nyinyi. Akĩnjĩra nĩ ngoka mũtungatĩri, kĩnjĩra ngoro yakwa nĩ ya kwenda,
ndimwira uguo noguo kwendaga tuo twambe twendane twambe tuiguane tondu ndingĩrekereria kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũthuire kĩmũkinyĩrĩre ndingĩkuohora ũtanyendete ndingĩkũrathima ũtanyendete no nginya twambe twendane na tuiguane wambe ũnyende nyambe ngwende twambe tũiyũkanie nigetha tũhote gũtwarana twĩ karĩko ka roho mũtheru wa Ngai akĩnjĩra ona ngakinya tene na nĩma by thinacara ya rũcinĩ arĩ hau roho wa Ngai agĩtũteithia akĩndeithia ũrĩa ndeithirie na roho wa Ngai agĩthamaka meciria-inĩ ma mũtumia ũcio ngoro-inĩ ya mũtumia ũcio na akĩenda Ngai agĩtiga kũnyarara Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ndũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ nĩ kũiguithia mũndũ ũyũ ndakanyarare Ngai na ndakae kuona ta gũtarĩ Ngai. Nĩ kwamba kũmwĩka deliverance ya kũrutwo rũmena-inĩ rwa kũnyarara Ngai. Kũmũtwara kahora kũmuonithia bata wa gĩkuũ tondu harĩ counseling andũ matekagwo andũ aingĩ matiũĩ bata wa gĩkuũ tondu no nginya andũ marĩkua arĩ na ithe witũ taranda cio makira na hau bro na rĩu ũcio ũngĩaga kũmũthomithia wega ũhoro wa bata wa gĩkuũ ũmenye ndũrĩ ndũreka tiga acio tieremerwo atĩ Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora nĩ Ngai ũrĩũkaga kũmũrora kiugo kĩrekereirio nĩ Ngai program ya bata wa gĩkuũ nigetha andũ Ngai matige gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ile tare ya iguĩka thĩinĩ wa thĩ kana gũkũ gwitũ Kĩambu gĩtige kuga thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩmũruta ũndũ-inĩ ũcio nginya gĩkinya handũ akĩohaiya ũguo na kaba ũguo ciana icio ciakwa irahurũkire nĩ Ngai ũracihurũkirie hi nĩ ndakenera Ngai ngĩmenya nĩ ambĩrĩria healing process na ona ũmũthĩ ũyũ ona ndaririkanaga na Ngai akĩmũhonokia Ngai akĩmũthura na akĩmwamũra agĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ okĩrĩte kũgĩra mbeca ciake kwa makansũla ngĩmwĩra itigĩragwo no ta ũrĩa ũngĩũka na ũhothe gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ruo rũkaingĩha rũgakĩra ruo rũkaneneha rũgakũrĩa mũtwe tondu ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ andũ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma mũndũ wa kũigua igue atumia matigĩtwo matarĩ ciana athuri matigĩtwo matarĩ ciana matarĩ atumia atumia magatigwo matarĩ athuri matarĩ ciana no nĩ wega ũtaũkwo twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũciarĩte ciana mũgwanja maandĩko maroiga nĩ ũrĩtwo nĩ hinya na koimwo nĩ muoyo kumwo nĩ muoyo ngwĩciria nĩ mũranyita nĩ atĩa ariũ na arĩ ithe witũ akoimwo nĩ muoyo na nĩguo tũraragia na Reverend mũthenya ũngĩ turerana nĩ tũkũbatara gũkĩra ona ithuĩ nĩ tũkomete
tondu Kenya kuri andu mararwara depression ni tondu wa gutigwo ni andu ao mendete. Ngai urotuhe ugi na ugurio na umenyo ndikurwarwo ringi to twina ugi na umenyo wa Ngai na kuri uria Ngai aritie iguru ria maundu macio. No na fia mathara metagirira maigue nigetha maiyere iyera thina waku. Bwana asifiwe sana. Ona mutumia uria uciarite ciana mugwanja ni uritwo ni hinya na koimwo ni muoyo ta thoirwo ni riua muthenya barigisi na ni maikaraga uguo mundu agokira agakora ni ma Kamau wakwa ni arakuire, Njoroge wakwa ni arahurukire, agaikara ta thoirwo ni riua. Niguo maandiko maroiga na araikara ta thoirwo ni riua muthenya barigisi. Gitanda-inĩ aroria gũgakĩarĩ na ndaramenya ndume ĩyo no ĩrĩthira. Muthenya aroria kũrĩtuka rĩ ngakome tondũ nĩ athũirwo nĩ maũndũ, nĩ athũirwo nĩ riũa. Ariũ na ithe witũ, mũrigo ũrĩa Ngai atũkuithĩtie nĩ mũritũ na wĩna mbara nyingĩ. No tunyitirire ina mahoya, tunyitirire ina mahoya to kwina wira tukuruta ona tutire turambiriria wira. Riu andu mararwa ni tubara tutu tunini tu na wira ona ndoi mubango wa wira, haujui mpangilio wa kazi uri urekereirio ni Roho Mutheru. Korwo no umenye we ugituraga uthire, ugituraga tene, ungiaturagire tene, no ndungimenya na ndungitaukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ke tũkinyie hau kamũra-inĩ ga kenda ĩ, Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa rũciũ nĩ tũgathoma. Nĩ tũramwĩciria meciria ma thayũ, nĩ tũreciria ciana icio cianyu meciria ma thayũ, nĩ tũreciria aciari acio anyu meciria ma thayũ na ma gĩkeno, tondu Ngai nĩ arekereirie ũndũ ũcio. Wĩ hau na no wende kũhonoka, ũnegerane mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndatigana na mehia na mawaganu makwa, Ngai honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ Ngai. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mahonoka, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matoranĩrie njĩra-inĩ ciao ciothe, na marute na mathomithie wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Mũririkane ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Niwe wĩhokeirwo kĩgongona kĩu gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ no njage kũiganĩra ho, we no wage kũiganĩra ho, nowe nĩ ekũiganĩra ho atũrute, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai amũhete.
na ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetiria Lecho wa Ngarĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na Ngai ũmũrũĩrĩre na ũmũhotanĩre. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe, agĩthomithia ũhoro wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mwĩhokeire Mwathani. Ngai mũhe ũũgĩ na ũmenyo, na ũmũhe ũtaũku na wega waku mũigane. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrũĩrĩre. Mũririkane mweri wa mũgwanja nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ ma kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa itũũra rĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na Reverend Lecho tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai arekereirie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa ũtugi wake. Tũtige thieya wĩra-inĩ wa Ngai, twĩrathimirwo nĩ Ngai. God bless you. Bye bye. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Lecho wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa mũgwanja mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Niwe weheragĩrwo
ndĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo